Okay.
Ege kuboke wakwire Nege ato iganire Siana siave tekyo Deko tuwe kwayo Lama kine wanje Totire Totire yago siridio Nakana utuwebo Ne toare ingo dire Ege ato ete kine Tike aine mito Ibeza ibe sito ne modara paye ne modara paye modara paye ne modaru tire la yuwa kwa ode ye keno ya kwa ayo yode na gua yode na siruti ne kaivare ne Modara paine, meanda na wakwa, wode wadiye. Atimaya maisha, mahana, kodokani. Kole aumira kere aine. Tibuwa mzoka. Na madeo. Na maisha mge. Ando mara tenku ane doa lugari. Waine, ando lugari ogadira. Kukono kwa maisha mango doma. Kigoyoga sokana Waimira na magoro adiewe kueta Mayama isamano takondo kanyemi Ikoro karaka otie akabata kahonie Satakoga yao lagera Agedonde kamodo leo pate orusio Irigare aperele tagoko nyaro Yakere meko dio mwena komeno Epe Oimire na magoro adiewe kuete Maya maisha maano tapona ukanyeni Aikoro kala kaotie akamata kaotie Naguo maito aturite onake gutari kondo kanyeni kahulite riu nikarikitie kuhuna naguo mugo mugika nigetha mugikinya haria twambiririe thabari yo ya guthi haria tungatiri mwana ni arogo cio ni wona gomene to ni arata na dwanyu akona ta oimire mesige inde mao wando mene ni kumena go mudure do asiona magoka gusarire ya moyage gutio do geto Kaunie, amor de teoragero,
ni Eko kaga kao tega kabata kao ni Kayo ne aveli reifura e munde toye Lako nye maodo manga ne mare otoye Mai waja pesu mwara mia wame haka Dare mwono are ire veno na maetia Yato are tere mio mwono ne hidare Mandiyo ne awa itira kwa yuti goyo asoka Waibile na magoro wa diewe kuete Aya maisa mano takono kanyemi Naikolo kala kao tie akabata kao nye Ibu rahimu, aduh teh isaka, wakil bogona, osi
cokeria ngai ngatho muno tondu koro maitho ini ma andu andu no mone undu tari undu muhuthu no undu uyu ni undu munene muno maitho ini ma ngai mwathani agocho tondu kigo kia ngai kira muoyo muno na ni tugwitikia ati giko giki andu aya meka ni giko gikumare hithi kirathimu hindi ya mundu eka giko kiega muno muno hindi ya eka muciari giko kiega tondu uyu ati ona ithu turi aciari na thina maria mona kwa ni muciari hindi ya kurera mwana na muno muno rugano ria karangwa tuheaga hura mamu wao amurerete mwathani arogocho na umuthi ona koro maundu maria mangi mothe magakuririkano undu uyu ngai ni wakuririkana na ni gutura wi kirathimo thiini wa miturire ya tondu mundu uria ngai ahete hinya muingi guku thi wakohota kurekeri kirathimo kia mundu ni muciari na umuthi tutanathi tondu ni twamukira cabi cia ngari iria andu aya mekwenda kana mahete mami wao ni tukwenda maitu arie kiugo mwathani agocwo amen nigetha riu ni yake mwathani agocwo ithu ni kumirathima ati hindi egukorwo akiumagara nayo na matuku maria egutura mwathani agocwo korwo iri ngari ya kirathimo mwathani arogocwo no tondu riu cabi ciauma mwako-ini ma mami wao iria mamunengera ni tukwenda ambe arie kiugo nigetha arathime ciana ciake uguo maitu kamwena uyu kana ngucwo kamwena uria tondu andu aya nio monete ari wega nigetha giko kiu mekite na muno njokerie nyina wa muraya ngatho tondu ni muwi uhoro wa ma ni ati hindi iria andu managia ho ona andu manenda gwika maundu mega no mutumia ngiuga ca uhoro wa ma uhoro ucio ndungikira hau kana tiguo no andu aya giko giki mekite nyina wa muraya ithuĩ ni tukuugania tani ni nguga ta mutungatiri wanyu ni ngai akurathime na ino ni njira ingi wahingura ya kirathimo kiria gitangihota kuhingiririka ni mundu mwathani arogocwo ukwenda maitu warie ciugo kuri ciana ici ciaku manyihite o hau ngekire tondu wa gwitikira kunyiha aria ciugo nigetha na ithuĩ kumanagi na hau turathime ngari ino tukune cabi ici na igukorwo ngari ya kirathimo Mwathani mwene hinya wothe we mumbi wa iguru na thi ni tugutira twambari ritwa riaku ni undu muthamaki ngai wa aria mari muoyo watwirire ati muciari muthamaki ngai witu ni ngai witu wa keri na tondu muthamaki ngai witu karangu na mutumia wake maturitie maru haha ni getha muthamaki muciari ari kirathimo kirathimo kiria aria muthenya wa muthi na ithuĩ muthamaki ta thĩnjĩri ngai twaiga muthamaki korwo twĩkaguo mwathani uromarathima na miturire ya muthamaki yagire gutuma muthamaki magacire maundu-ini mao mothe nakĩo kĩheo gĩkĩ kĩa magegania na kĩagoro muthamaki mahe muciari wao jehova ngai witũ kĩro maciari gĩkĩ kĩrathimo ũmagitĩre na njĩra ciothe tondũ we wĩ ngai twahoya twĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa ngai ona jesũ kristũ arĩ we mwathani witũ wenda kũnengera brother no mũtungatĩri witũ nĩgetha arũgamaina igũrũ nĩgetha arie kĩrathimo kũrĩ Bishop Ben arie ũhoro wa kĩrathimo kĩa ngari ĩno mwathani agocwo ũcoka anengere mũbicobu nĩgetha amengere maitũ ngari ĩno ĩkĩheo kana ĩna kĩrathimo gĩa kĩgongona mwathani agocwo rĩu tũgĩtĩkanĩria atĩ yarĩki kũrathimo ũguo twamũnengera ĩkorwo ĩ ngari ya kĩrathimo ona mũtũrĩre-inĩ mwathani agocwo karibu amen rĩu tugire mũndũ akĩ ũrĩa mekaga maitũũrĩa wothe ũrenda ĩkaguo mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ kristũ tondũ watwĩrire mwathani rĩrĩa tũgagũkaĩra ndũgatũthikĩrĩria tũrĩ bũrũri wa ũgeni na ũgĩcoka mwathani ũkĩhĩte mwĩhĩtwo ũcio twaina atĩ rĩrĩa andũ aku mwathani magagwathĩkĩra nĩ ũkamatahĩra indo bũrũri-inĩ wa ndũrĩrĩ ũcirehe moko-inĩ mao ituĩke moko mao ĩno ngari mwathani yumĩte bũrũri wa andũ mataragia ta ithuĩ mateciragia ta ithuĩ ona mĩonere yao ya maũndũ ĩtatariĩ ta itũ no mwathani nĩ auma bũrũri ũcio ngai witũ
na njira ikiriga tutoi mwathani uri akinyite bururi-ini uyu witu riu ngai urorete kumeneana mokoini madungata yaku ya mundu anja iri akiririe mwathani ihinda inene na wira wa ciana ciayo uria mwathani atigirwo ni murume na ikirira ciana ciayo ikiririe na riu mwathani muthenya wa umuthi ni anja kurira maciaro ma wira uria arutite akiririe thengio mwathani ni kuhingia mwihitwo ucio watwira tuthikiririe ithu athuri na atumia ona ciana cia ngenge ithikiririe ho mwathani atĩ wee mwĩhĩtwo ũrĩa waugire ndũkawĩricũkwo na mwathani wawĩhĩtĩire matu-inĩ ũguo nĩguo waiga rwĩmbo-inĩ thengio ngai nĩ kũhingia mwĩhĩtwo ũyũ rĩu mwathani ngari ĩno nĩ tũkwenda kũmĩamũrania na meciria marĩa mecirio rĩrĩa yaturagwo mĩario ĩrĩa yaririo nĩ arĩa mamĩturaga ona moko mao nĩ twamĩamũrania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesu kristo ona nĩ twamĩruta bũrũri-inĩ wa ũgeni rĩu na twamĩgwatĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ getha ĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ nyina wa mũraya rĩu mwathani ũcio mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twamĩgwatĩra na twamĩta itũ ona ningĩ mwathani ũyũ tũkĩmĩneana moko-inĩ ma nyina wa karangũ ĩtuĩke yake kaimana ĩtakonwo nĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesu kristo kĩrathimo no kĩrĩ thu mwathani ndagũthaitha ũhithe ngari ĩno twerwo haha nĩ mwana wake kũrĩ mũndũ woire thimũ yake akĩhũra nyina wa karangũ mbica agĩthiĩ magũrũ na akĩandĩka karangũ ĩtĩaga Nairobi na nyina nĩ mũthii wa magũrũ ndagũthaitha mwathani tondũ rĩu ngari ĩno ndĩgũtuĩka gĩkeno ningĩ harĩwe ndagũthaitha mwathani ũmĩhithe ona ũhithe mwene ngai ona mĩhũthĩri mwathani mĩhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesu kristo twahoya atĩrĩrĩ mwathani hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno ĩrĩkoragwo barabara-inĩ tũmĩarĩrie ciugo ici tondũ nĩ ĩkũigua na nĩ ĩrĩ matũ atĩ mwathani ngari ĩno ndĩnagĩra mũndũ ndĩnoga kũnyarira bamĩrĩ ĩno ona kana kũgĩra indo ciao ona ndĩnoga kunanga ciĩga cia mwĩrĩ cia mũndũ ngari ĩno yoka ĩtuĩke kĩrathimo ĩtuĩke ũteithio harĩ bamĩrĩ ĩno ona ĩtuĩkage ya kũmũteithia rĩrĩa gũthiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesu kristo nacio ciana ici mwathani ciĩrute gũkũ nĩ kwĩima kũnene mwathani ũyũ nĩ wĩrutĩri mũnene mũno mwathani tondũ nĩ tũĩ rũrĩa riumanaga na kũgũra ngari ndagũthaitha mwathani ndũkana matige othe ngai witũ bamĩrĩ ya karangu kĩrĩa ĩriragĩra mwathani ũromahe nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũyũ niĩ ndaneka ũndũ ta ũyũ nĩ njũĩ maumĩrĩra maku mwathani ũromatũngia mũnyaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesu kristo rĩrĩa hĩndĩ ciothe ngoro ya mami wa wĩrĩ ĩkenaga ndagũthaitha mũtararĩko ũcio ũkamakinyagĩra marĩ gũkũ nĩ getha ngari ĩno mwathani ĩgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ nawe ĩtige gĩthayũ mũciĩ ũyũ nawe ĩtige gĩkeno mũciĩ ũyũ ĩtige wendo mũciĩ ũyũ ĩtige wĩiguano mũciĩ ũyũ mwathani gĩkĩ nĩ kĩgongona karangu mehandĩra matoĩ nĩ atĩa meka nowe ngai nĩ ũĩ atĩ ngai yake ĩrĩ yao nĩ arĩkia kũhutia ũguo rĩu nĩ twamũra ngari ĩno mwathani icigo ciathĩnjĩri ngai nĩ igũkinyagĩra nĩ ciĩkĩraga mũkore tondũ ũgire kĩrĩa makoha nĩ gĩkoro kĩrĩa makohora nĩ gĩkoro na kĩrĩa makarathima nĩ gĩkarathima ithuĩ nĩ twamũra ngari ĩno na maguta matheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai thĩ ngai mũndũ ngai roho mũtheru maguta-inĩ maya maitũ no ta manyu ithina kũrĩ no me kĩgongona kĩa bũrũri rĩu mũgathe rĩu nĩ woko neana magati macio maneane ngari nĩ wĩiguano mwega mũno ndio akuderirĩirie niĩ nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana ta riũa rĩarĩte na hinya yũaguka thikĩria ngai wakwa baba ũhonokie gũcangacanga itumi-inĩ cia thahabu matawa meguoko yũaguka thikĩria ngai wakwa baba ũhonokie yatawa mwathani agũtũmũrĩkagĩra yũaguka thikĩria
ngai wakwa baba honokie ya Amen.